Icera rĩa thikũ ithatũ rĩa President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya rĩkĩambĩrĩria ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. President ambĩrĩirie na kũrugũria ũgacĩru wa barabara ya kuma Uplands nginyagia Kĩjabi kwerekera Maĩ Mahiũ, ũndũ ũmwe na waki wa thoko ya Soko Mjinga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari. Icera rĩrĩ rĩrĩa ambunge a Kiambu mekũmagarĩtie president na mũnini wake Rigathi Gachagua kuma gavana Kimani wa Matangi na kĩhĩri kĩa ambunge rĩanĩkire ũthũ wa kĩũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthegea gatagatĩ ka gavana wa Matangi na atongoria a Kiambu arĩa makoretwo makĩũrania ũramati wa mbeca cia kaunti na imwe cia tabarĩra. Your Excellency, tunaongeza mpaka mbegu tunapeleka mpaka na fertilizer, Your Excellency. Na ndio bottom up ikuwe mzuri zaidi, tumeongeza mpaka tushuii ile tunaitwa, Your Excellency, kuku ile ndogo ya mama mboga anapata tule tulisonanga. Wewe ulikuwa muuzaji wa mayai. Na mkianza kupanga hivi 2027 niko mbali, kazi itafanya. Na thutha wa gavana wa Matangi kũrĩkia gũtarĩria tabarĩra ciake, atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ Kimani Ichung'wa matinahithĩrĩra kwaga kũiganĩra na ũtongoria wa Wamatangi, makiuga ona nĩekũrehete nyanake imaugĩrĩrie harĩ o mweri ũmwe kuma MCAs kuma kaunti ĩno makuruhania Ichung'wa na gũthoga ũruti wĩra wa gavana. Rĩu niĩ njuge niĩ ma no ngũthiĩ na mbere na kwaria na ni, mimi Mheshimiwa Rais sitaki kiti ingine yoyote. Ile kazi umenipea majority leader na mbunge wa Kiambu inanitosha, lakini kazi ya kuhakikisha our plan Kiambu County imefanyika, nitahakikisha imefanyika kutoka kwa MCA, kwa MP, senator mpaka kwa governor bila kuogopa mtu yeyote. To niĩ ndiendagĩrio guoya niĩ. Nimesema ndio, ndio maneno irudi vizuri. Sikizeni, mimi ndio nitapinga gavana wa Matangi hapa Kiambu County. Kũringana na seneta wa Kiambu Karũngũ wa Thang'wa, igeria rĩake rĩa kũũria ciũria cia ũhũthĩri wa mbeca cia Kiambu ta ũrĩa athĩrĩirwo nĩ mbunge ya Senate rĩtikoretwo rĩkĩamũkĩrwo nĩ gavana, na rĩu arauga nĩ ehotorete gũtitimũrana na Wamatangi. Tũtigũkirio nĩ mũndũ, tũtigũkirio nĩ mũndũ. Ithuĩ tũrenda bara, tũrenda ndawa na maũndũ marĩa mangĩ mothe, na nĩ ngũka icagi-inĩ. Nimukenete nĩ kuona president. Wapi nduru ya president kufika? Mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ĩno Anne Muratha arauga gavana wa Matangi nĩ akoretwo akĩagĩra kĩene tabarĩra ciake iria arauga gavana akoretwo agĩtetia na mũthingi wa macindano nake. Nao angĩ makiuga imwe cia tabarĩra cia Wamatangi ta ũheani wa tũcui ti njagĩrĩru kwa ihinda rĩrĩ. Andũ maheane kĩ? Andũ maheane kĩ? Mũndũ atĩe gĩtĩ kĩrĩa athurirwo na atĩe kĩrĩa ũrĩa ũngĩ athurĩirwo. Na mũndũ atigage kũbangĩra andũ arĩa angĩ marume andũ arĩa angĩ. Na gavana oka arekwo ũguo ũrĩa arauga, okorwo ndarauga wega ũkirie, ũgacemania nake harĩa karebe-inĩ. Mimi nataka niwahakikishie hawa viongozi wote, mimi nitawaketisha chini na niwapange vizuri, wawache siasa ya kulumbana, tupange siasa ya maendeleo. Nĩ ndũgamano ĩrĩa ĩkomithĩtio nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua akĩũria atongoria aya marutithanie wĩra na gĩtĩo gũkĩririkanwo ona anageria kũiguithania MCAs na gavana wa Matangi. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.